Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩreke twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũkoretwo wĩ kuo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio. Mũikari wothe wa bũrũri ũyũ, hatirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Ũrakora atĩ mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro mũno. Mũcara witũ ũrĩ o harĩa, no mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro mũno. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma na ũngĩka atĩa nĩgetha ũhote gũtwarithia mũtũrĩre na mbere onakorwo mũtũrĩre nĩ ũragĩa goro kũrĩ mbeca iria ũrona o mũico wa mweri. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na John Kinuthia, nĩ leadership and governance strategist, na tũrĩ na Grace Wambui wa Kariuki, nake nĩ program coordinator, Equity Group Foundation. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Reke twambĩrĩrie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, na ngwambĩrĩria nawe John Kinuthia. Mahinda maya tũrauga nĩ maritũ kĩ economically, tough economic times, ta tũthathaũrĩre nĩgetha tũmenye tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ. Maũndũ nĩ maritũhaga, na wa mbere nĩ kuga Bibilia yugĩte atĩ gũtirĩ o maũndũ matarĩ na mahinda mamo na imera rĩamo. Koguo nĩ wega kũmenyaga atĩ kwĩ hĩndĩ gũkaga maũndũ me makatuĩka nĩ mega na kwĩ hĩndĩ maũndũ maritũhaga. Twauga tough economic times, turauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte. Mbeca iria ci mũhuko magĩthiĩ kũgũra, shopping ĩrĩa wĩkaga tuge na 1,000, ũkona 1,000 ĩyo ndĩragũkinyia harĩa ĩragũkinyagia. Tough economic times nĩ yonanagia kĩ bũrũri, ũkona andũ nĩ marona atĩ ta rĩu tugaga ũhoro wa ciringi ya Kenya ĩthimagwo na ndora, ũkona atĩ ciringi iria ciragũraga ndora rĩu nĩ nyingaingĩ. Koguo rĩ, ona andũ arĩa marutaga a wonjoria makĩgũra indo ciao na makĩendia rĩ, makona matirona baida ĩrĩa maronaga. Wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, mahinda maritũha, andũ nĩ monaga, ũkona budget yaku, ciana gũthiĩ cukuru, kũgũra irio cia nyũmba, maũndũ marĩa wĩkaga na mbeca rĩ, marahana ta matara gũkinyia harĩa ũmenyerete magũkinyie. Koguo tough economic times nĩ mũndũ kũigua nĩ arahihinyĩrĩka kĩmbeca na kũigua ta maũndũ marĩa mbeca cirahota gwĩka rĩ, marathiĩ makĩnyihaga na budget ĩgathiĩ ĩkĩhinyĩrĩkaga. Thengio mũno. Madam Grace Kariuki, njoke kũrĩ we njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga bũrũri ũgĩe na mahinda mau tũreta tough economic times? Tondũ maita marĩa maingĩ tũrĩ ta Kenyans rĩmwe no tũrege twage ũtaũku, ũgakora atĩ mũndũ hihi areciria nĩ thirikari kana nĩ andũ matararuta wĩra kana no tũtarĩrie nĩkĩ kĩrehaga tough economic times thĩinĩ wa bũrũri. Bũrũri to wa Kenya, nĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ nĩ mageragĩra tough economic times kana mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũritũ, na maũndũ nĩ tofauti tofauti marehaga. Na ũndũ wa mbere nĩ climate change. Ta rĩu ũrĩa tũrona climate ũrĩa ĩhana nĩ ĩthiĩte ĩgĩcenjagia, ũkona ta rĩu tene mĩaka ĩho rĩ, ta rĩu mĩaka 5 mĩthiru, mĩaka 10 mĩthiru, nĩ twamenyaga mweri wa kana nĩ gũgũkorwo na mbura, mweri wa kanana nĩ gũgũkorwo na mbura nini. No tondũ wa ũrĩa andũ mathiĩte magĩtina makĩrengaga mĩtĩ, magĩkaga maũndũ tofauti, climate nĩ ĩcenjetie, na rĩu andũ harĩa monagĩra mbeca, ta rĩu arĩa mekaga farming, arĩmi rĩ, rĩu mationaga mbeca icio. Maũndũ mangĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua bũrũri ndũrĩ na thayũ, rĩngĩ kwĩna haro, na to Kenya, nĩ thĩ ng'ima, gũtirĩ bũrũri wĩiganĩtie. O bũrũri o bũrũri rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩhitaji ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa indo ngũrani. Ta rĩu Kenya tũtirĩ maguta, na nĩ tũroraga mabũrũri marĩa mena maguta nĩgetha meke atĩa, matũrehere na mabũrũri maingĩ maingĩ. Angĩkorwo bũrũri ũrĩa wĩna maguta wĩna haro, kana ona bũrũri witũ wĩna haro, kũrĩa tũgĩraga maguta rĩ, matingĩka atĩa, matingĩtũkinyĩra. Na maguta macio moka Kenya rĩ, nĩ mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ. Andũ arĩa mena industry nĩ mahũthagĩra, andũ arĩa marĩ na biacara nĩ mahũthagĩra, arĩa mena biacara ya ngari nĩ mahũthagĩra. Koguo ũkona maũndũ megũthiĩ mekĩte atĩa, mahinyĩrĩrĩkĩire, na andũ othe magatuĩka affected. Thank you mũno, Grace. John Kinuthia, njoke harĩ we njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna tough economic times ta rĩu ũguo ũrĩa bũrũri ũhana, mĩtũrĩre ya andũ ĩcenjagia atĩa? Wa mbere nĩ kuga mũndũ rĩrĩa ona maũndũ nĩ mararitũha, nĩ ũkoragwo na wahota gwĩcenjia we mwenyewe, uge atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ na meciria rĩ, Nĩ ngwĩtĩkĩra, wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ maũndũ nĩ maritũ. Ithuĩ ta andũ arĩa Ngai ombĩte, tũkũragio nĩ maũndũ kũritũha, na mathiĩ maikara wega rĩ, na ithuĩ tũgakenera kĩrĩa Ngai atũhe. So gũcokia kĩũria gĩaku, mũndũ nĩ onaga ũguo, nĩ ũigua andũ arĩa me wonjoria nĩ marauga kweri maũndũ nĩ maritũhĩte, makĩgũra indo nĩ marona indo nĩ iragĩa goro, wathiĩ kwendia biacara kana wonjoria ũkoragwo kĩndũ gĩtagwo supply na demand. Kwĩ mũndũ ũrenda kũgũra na kwĩ ũngĩ ũrendia. Rĩu ũgakora rĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, maũndũ macio merĩ matiratwarana. Kwĩ mũndũ ũrĩgũra indo age mũndũ wa kwenderia, tondũ ũrĩa ũgũraga rĩ nĩ onire mbeca nĩ ciagire, abanga mbeca ciake ebanga ũrĩa atamenyerete. Wa kerĩ nĩ atĩ ũguo Grace augire, ũgĩthiĩ okorwo nĩ maguta ũkona bei ya maguta nĩ ĩrathiĩ igũrũ, koguo andũ arĩa wonjorithia-inĩ wao makoragwo mageka maũndũ ma transport, nĩ ũkuaga indo kuma handũ hana ũgatwara handũ hangĩ, ũkona transport ĩrĩa yarĩ mbeca nĩ ĩrarĩa mũno kũrĩ ũrĩa ĩrarĩaga. Wa gatatũ nĩ atĩ andũ magĩbanga budget cia mũciĩ, ũgakora ciana nĩ irathiĩ cukuru, nĩ ũrarĩha school fees, nĩ mũrarĩa o mũthenya ũrĩa mũrĩaga, nĩ mũreka shopping ya maũndũ marĩa mũbataire, ũkona shopping ĩrĩa ĩramũiganaga ndĩraigana. Koguo mũndũ nĩ onaga atĩ mbeca iria wĩna cio moko-inĩ kana iria ũgĩaga cirathiĩ cikahana ta iranyiha, no wahota gũkorwo mbeca no iria, no ũrona indo iria cirahota kũgũra rĩ, koguo hinya wa mbeca icio rĩ ũkahana ta ũrathiĩ thĩ. Thank you muno John Kinuthia. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokererie ndereti itũ tumenye atiriri mundu egwika atia nigetha uhote guthie gutwarithia muturire na mbere, ona angikorwo muturire ni ugite goro ri uhote gutwarithia muturire waku na mbere thutha wa kahinda gatari kuraihu.